Tash, you and I, you know you've manipulated those kids. Umuthi nĩrĩo igoti rĩagĩrĩire gũtuithania cira no gatagati ga Tash na Kanyari wagĩrĩire gũikara na ciana before turore maũndũ marĩa Shiru Stuart aneka megie mĩtugo ya Tash ĩrĩa ĩratũma we aregane biũ na Tash gwĩtĩkĩrio athiĩ na mbere gũikara na ciana. Andũ marauga nyina wa Betty nĩwe wagĩrĩire gwĩtĩkĩrio oke Kenya aikare hakuhĩ na ciana icio, makiuga Kanyari ahana ta mũndũ ũraingĩra depression, angĩ magĩtĩkia atĩ Tash no eke kĩũndũ andũ magashoka kwĩrira. Kui Steve akiuga huyu Tash atakuja kufanya kitu dunia isimame, he is a pretender. Shiru Stuart mwena wake arauga dareda ona hanini kuigua atĩ Tash no etĩkĩrio athiĩ na mbere gũikara na ciana icio, akiuga mĩeri 7 etĩkĩrĩtio aikare na Sky na Dani, aramekire sure nginyagia shosho wao ndangĩkuhĩrĩria kana kwaranĩria na ciana icio. Jane akiuga mama Betty arudi Kenya aishi na hawa watoto juu 310 hata yeye anaropoka kama mwenda wazimu. Shiru arauga ciana ciake itingĩkuhĩrĩria kana gwĩtĩkĩrio kwaranĩria na Sky na Dani nĩ tondũ tu wa Tash, akiuga gũtirĩ mũndũ wa family ya Betty wĩtĩkĩragio aranĩrie na ciana icio, akiuga Tash acionirie ũrĩa andũ a family ĩyo ya Betty bayo ĩmathũire, akiuga for the 7 months we trusted you with the kids, you have created a massive gap between a biological family and the kids, so we don't trust you with them again. Shiru ni akorwo kĩingĩra online na kũmithia Tash mũno nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ relationship ya hakuhĩ mũno ĩrĩa yarĩ gatagatĩ wa Sky na Dani na ciana ciake nĩ yakinyire mũico, akiuga ũrata ũcio nĩ ũramũtura mũno na waninirwo nĩ Tash.